Muramati wa mĩtitũ rungu rwa rũhonge rwa KFS Julius Kamau augĩte gĩkĩro gĩkĩ kĩongererekete kuma gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana kĩa mĩtitũ mwaka-inĩ wa 2018 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 12.1 mwaka-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa augĩte ũrabatara kũgathĩrĩrio. The tree cover, which is a good component and it is actually speak to the agenda of the day. The tree cover of the country now has surpassed 10%, and now we are 12.13%. That is a good indicator, and that's the first assessment to assess the tree cover. The reason why this is important, and especially because this first facility is located in Nyandarua County, and Nyandarua County today stands at about 27% tree cover, it's because we also hope after 5 years we will come and make an assessment. Arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria kĩganda kĩa mbaũ taũni-inĩ ya Olkarau kĩrĩa kĩũĩkaine ta Komoza Sawmill, kũrĩa augĩte kũrĩ na thoko nene ya indo cia mbaũ. The country today demand of timber, if I'm not wrong, is about 45 million cubic meters. We can only feed into that by 2 million. The deficit today cannot be less than 15 million, including the import, 15 million cubic meters of wood. Therefore, the market and the demand cannot be a barrier to the growth of this industry. Kamau aruga na gũtuĩka KFS nĩ hotete kuongerera ĩka cia kũrĩa kũhandĩtwo mĩtĩ kũrĩ ona ũnyihu wa mĩtĩ ya kwatũra mbaũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Komoza Travis Howard augĩte wendi wao nĩ kũnyitanĩra na anyiti itemi na arĩmi mĩhang'o-inĩ ya ũhandi na ũkũria wa mĩtĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia thoko ya mbaũ. The raw material that you see here comes from smallholder farmers. In the instance of Komoza, smallholder farmers effectively get value for their trees. We are planting far more trees than what we are harvesting. Commissioner wa Nyandarua Amos Mariba na mũrũgamĩrĩri wa Kefri Jane Njuguna nĩ marathĩrĩirie kambuni ĩno nĩ ũndũ wa gũthondeka mĩeke ya mawĩra, makiuga rĩu arĩmi marĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ. We shall support this investment because it creates value to our farmers. It will transform the economies of this county, and it will also transform the Kenyan economy. And my forestry background tells me that you need to plant and grow trees so that this factory will be sustainable. Girifuatilia TV kuma Olkarau County ya Nyandarua, jitagwo Peter Mwangi.